for the union makes us strong. Thutha wa gũkorwo arĩ mũrutani na kũrĩka ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa arutani bũrũri-inĩ KNUT, mĩaka 20 mĩhetũku akĩanjĩrĩria na gũtongoria rũhonge rwa KNUT rwa Bomet, gũcoka gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa KNUT mwaka-inĩ wa 2011 na thutha gũtuĩka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu mwaka-inĩ wa 2016, mathaa thĩ wa 24 matigarĩte KNUT ĩtabania ithurano cia kĩbũrũri. Wilson Sossion augĩte ũtongoria wake thĩinĩ wa KNUT nĩ wakinya mũthia, akiuga ainuka na gĩtĩo. In the interest of Kenya National Union of Teachers continuity, its membership, myself, I hereby today, the 25th day of June 2021, bow out of Kenya National Union of Teachers leadership honorably. Ũtongoria wa Sossion wa mĩaka 9 kwa KNUT watiga kĩama kĩu kĩhohonjekete, kuona agĩkorire kĩrĩ na arutani a memba 187 na rĩu akiuma agĩtiga kĩrĩ na a memba 16,000 aika. Yeah, those men and women in Bomet who picked me from a classroom at Tenweka High School. Ona we ta mũndũ kĩũmbe, Sossion rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩga gũthengio ibuku-inĩ rĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ komishoni ya motungata ma arutani TSC, na ahanda cira igoti-inĩ gũtetia itua rĩu akĩhotwo. Ona kĩmũhuko kĩama kĩu kĩa KNUT gĩkoretwo kĩharĩte, kuona arutani matikoretwo makĩrengwo mbeca cia kĩama nĩ mũmandĩki komishoni ĩyo ya TSC, na ona nyũmba kũrĩa wabici cia KNUT irĩ honge-inĩ ciothe 110 kĩbũrũri, KNUT ndĩrahota kũrĩha mbeca cia gũkombora, na ona aruti wĩra matirĩ na mĩcara. Rĩrĩ ona mwaka mũthiru KNUT yaremirwo gwĩka mũcemanio wa arutani wa kĩbũrũri ũrĩa wĩkagwo o mwaka, kumana na kĩrĩa maugire nĩ kwaga mbeca, na Sossion akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mwahũ ũmwe wa arutani, akĩrĩkana ũtongoria wake wa kwĩhũra gĩthũri nĩguo ũtũmĩte kĩama kĩa KNUT kĩherithio nĩ thirikari. No ona agĩtigaga wĩra, Sossion augĩte ihoya rĩake nĩ atĩ hihi ehera, komishoni ya TSC nĩ kũrenga arutani mbeca cia kĩama na itũmĩrwo KNUT. Because there have always been argument that as long as Sossion stays, the government will not release union dues. Rũciũ nĩguo kĩama kĩu kĩa KNUT kĩratabania ithurano cia kĩbũrũri gũthura mũikarĩri gĩtĩ, mwandĩki mũnene, mũigi wa kĩgĩna hamwe na iturwa ingĩ itiganĩte cia ũtongoria wakĩo. Na gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene ũrĩa nowe mwaria wa KNUT, Sossion arerĩgĩrĩirwo gũkang'ethanĩra na mũikarĩri gĩtĩ mũnyitĩrĩri wa ihinda rĩrĩ Collins Oyuu, no rĩu Sossion egũthiĩ na mbere gũtungata ta mũmbunge wa gũthukio. I shall remain loyal to Kenya National Union of Teachers, and I will always be available to advise and support the leadership of the union. Gĩthurano kĩu kĩa KNUT gĩkarũgamĩrĩrwo nĩ komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC, na arutani kuma honge cia kaunti cia Naikuru, Kiambu, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Machakos, Makueni, Narok na Kajiado magakinya rũciũ maikie kura na mainũke nĩ ũndũ wa gũtĩa mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ajumbe a KNUT arĩa magaikia kura nĩ 1,878 gatagatĩ ka bũrũri kũrĩ na ajumbe 211, gĩcũa-inĩ kũrĩ na ajumbe 139, irathĩro 392, Nairobi 43, rũgongo rwa irathĩro 25, Nyanza 327, ithũĩro 238 na Rift Valley 503. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.